turathie na mbere na gukorwo tukiaririria maundu na ni nyendaga gukorwo ngikuhe mwihoko thiini wa muturire waku tondu ungiikara utari na mwihoko wi mundu muthiru na umuthi tukuri na mundu gwitwo Ngugi P.K ni kidney survivor kana higo yake ndi akoretwo ikirehe thina muno na ni gukorwo na ni gwa kahinda na ni akoretwo agicokereria ugima wake wa mwiri thutha wa kuheo kidney imwe ni nisu wake no andu aria othe makoragwo makiri na thina ucio mageragira mathina mahana atia ambirie kuigua atia ari na mwihoko ndina arata kwa aingi muno kana ndina murata wakwa last year akorirwo akihuruka ni undu wa higo etagwo Wanjiku aroma makwega kuraga no ni undu uthumburite andu muno no mbere ndaya Mr. Ngugi P.K. Good morning. Good morning to you. Ohoro waku? Timoru. Kwanyu ni kwega? Gwitu ni kwega. Umire mwena uriku? Nyumite Thika. No gwitu ni Murang'a. Umire mwena wa Thika? Twacokie ngatho ni undu wa kuguka. Na nigetha kuhe andu mwihoko. Tukiambia ukigeithanie kamera ino mere witagwo atia umite kugeithia andu akwanyu Murang'a Thika nigetha twambiririe. Okay, hama ritwa njitagwo Ngugi P.K nuthia. Nyumite Murang'a Kandara. No njikaraga Thika Ngoigwa. Na nigora kugeithia andu othe a Thika Ngoigwa. Niguo. Na andu a Kandara kwitu Kabati. Mucie utigire u? Mucie thaa ici gutire mundu. Ni mathire. Ni meothe me thukuru. Thukuru. Kana wira. Twacokia ngatho. Riu ri Ngugi P.K tu rugano rwaku tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa gukuhonia na gutwara nginya karugeto tondu ti aingi marikagia koguo ni kwenda gwake no twende kumenya atiriri wambirie kurwara ri. Okay, thina wakwa wambiriirie 2009 na kugia pressure iguru muno na kuimba maguru muno maru na moko joint ici na ndathondekirwo ta miaka 3 murimu utekumenyekana no uriku no kuri 2012 February niguo murimu wakwa wamenyekanire guku Kenyatta na ngiro higo ciakwa cieri utire arutaga wira ni ndanyuire dawa kwa miaka 2 na gwakinya 2014 ngiro no masinya dialysis na ngiambia dialysis 2015 thina ukiingiha makiria ngirutwo higo cieri. Ugikara atia? Ngiikara itari ona imwe 2015 August niguo ndarutirwo higo cieri guku Kenyatta guku Mpisha na kuma 2015 nginya 2019 ndikaita na higo cieri. Wikaga atia? Challenge ira nene muno ndiranyua maai tondu ndanyua maai gutiguru mangiumira. Ala. Then ndathia dialysis maita 3 o kiumia Nairobi West. Izo challenge ciari ndito muno na of course challenge andu othe makoragwo nayo nene muno ni mbeca tondu guka Nairobi maita 3 o kiumia no ureka test nyingi muno na no uracoka ugathi maita maingi ni ikara ukirwaraga maingi muno niguo koguo challenge ya mbeca ari nene muno by the good thing uyiko wihokete Ngai witu ti muthini. Miaka ino ni miaka igana waikara utekunyua maai na wekaga atia ni undu wa mwiri tondu ni urabatara maai? Kuma 2015 August nginya January this year ndiranyua maai ona sai ona irio ndiraria ci dry. Ala. Yes. Miaka ino 3 ya mbere wathondekagirwo ndu? Most ndathondekagirwo pressure. Matiamenyete exactly thina wiha. Tondu kanyimbite magoro ri mokaga ni gauti pressure igathi iguru biu. Alafu challenge ingi ndatiga kuma higo ciarutwo pressure ni yathire thi muno. Pressure nginya ndagitari mati understandaga pressure yo. Ona ndenda ka transplant yakwa guku Kenya no ndingiki tondu wa pressure. Watu ingithie thieta ndingiukira. In fact, I went to 2 different hospitals na ciace ugire ndathie thieta ndigukira. Hindi iyo wagerera maundu macio mothe weciragia atia hakiri-ini ciaku? Hakiri-ini ciakwa ndari very sure muthenya umwe ni ngahona. Wow. I was very sure one day ni ngahona. Ona urutitwo cieri? Ngithi kutu uthi mundu wa support a family ngima. But I went alone na ngimani njwe ni finally ni ngahona.
Na it is true, at the end of the day now here I am. Oh my God. Family yeciragia ate tondu uga matia gusapotaga makwiraga ate kana gwiciria kwa kwari kuriku Thina wokagira riri history itu yothe gutie mundu waigua kana arutitwo higo cieri. Andu maigua mundu urutitwo imwe no manjira uraigua mundu ungi urutitwo higo cieri. Kamera will be the first one, and it is true I was the first one. Haya, riria wathire Mwaki thibitari ndagitari akiuga ni ukurutwo higo cieri, akuhaririirie atia na akwiririe atia? Twekire uguo it was 2015 February. Higo cieri cikiambia kubust, ni ciambite muno, cikiambia kubust na ni ruo rwari ruingi muno. So in February kijira ninguguthondeka, no the only solution ni kuruta higo iriku icigiri no kija for the time being ningwika atia ninguguthondeka. Riria nda discharge kuma thibitari ndainukire mucigeni na wiki igiri ningi cikibust ringi in March gicoka niguo njire riu just go and think about it and you come and tell me na kija whether you like it akakorwo kwenda cikirwo Kenya no njitikire akakorwo kwenda guthie nja no njike atia no njitikire ningi mwangira cikirwo guku and it is true cikirwo finally. In fact I had no problems na mathira makwa magithirira hau na hau. In fact kuiga problem ya nacio mbere ya cirutitwo na ciarutwo it was far much better. Far much better. Utari nacio to cimbite no imagine higo yakwa ya mwena wa right yari 2.8 kgs. Riu ri tugithie na mbere ri warutaga wira uriku na ni wahotire guthie na mbere na wira muturire waku akorirwo ki affect atia? The education officer ginya muthi uyu hindi yo ndari Mwea no wira kwa na affectirwo muno niguo tondu guka dialysis maita matatu kiumia ndingihota gukorwo ndungamirire office ng'ima, so I opted to step down niguo nigetha ndeho ha Kiambu niguo handu ndithia wira hindi ya nguhota. Now of course kuma dialysis you are so weak even sometimes kira kurugama ni thina niguo riu hindi no warutwo na wira ndukanywe maai hindi yo yothe ri no athia kahinda kanini asa gatiari kuo ona kumunya raumire thieta torikaniirie hau ala Ngai gutiri undu atahotaga. Haya ni atia riu waikara miaka yo yothe utari nacio ri ni atia gwagituikire ni riu ni ugwikirwo kuma 2014 ona starutitwo ni nderetwo kihonia yakwa no njethire mundu ahe higo. Thina wa higo no nginya iko compatible. Thina wa keri no nginya akorwo ni mundu mutaini na thakame urakuhe. Arata mari ingi muno mendaga kuhe no riu acio matingitikirwo othe no nginya mukorwo mutaini na mundu uriku ko twambie test my brothers othe makiregwo o mundu thina wake nginya my sister kuma hau tukwambia uthie he cousins now no amia utacho tiadu they na control over them. So in general ni to tested the ado kenda wa ikumi no retekirikire. Oh my God. And it is very expensive. Tajira atiriri nigetha tugithie uhoro wa expensive kuri andu kuri mutumia murata wakwa wakwire last year na ni ageretie muno gukorwo agietha andu mwana uria wari umuhe higo ni mwana uria wetekirikirire ni mwana utaiguaga wega ndari tuge ndakinyanire biu riu ni aragerio ni andu a nyumba akerwo ndakamuhe higo na rimwe akarega. Andu mageragira uritu hana ati aria makoragwo na thina wa higo na hihi andu aria mena mundu tocio uramahoya higo na hingi andu ni mararega kumuheri ungimaririo meri ati? Ni kaigera kwera mundu wothe wena murwaru wa higo no ndu kuheana higo nduri kindu rarus ni tondu waheana yaku imwe ino ngeruta wira exactly ta cigiri and according to the doctors mauga higo tuta wira hamwe cieri rutage ino kahuruka ino ngigeka atia kogo riria yarutwo ino ngi adjustaga immediately ikaruta wira wake wayo na mwene uge ukahonokia maica make ma mundu ko ni no hoya muno matige kuringira andu amenda kuheana higo to aringiri ni oingi niguo. Number 2 no njuri andu wona mundu murwaru higo ndukone gikuo
tondu andu mona warwara higo makona biũ in fact matiricagio ũndũ ũngĩ meciria ũhoro wa macakaya maku. These are the things I have gone through. Kinya andu magoka atakwa very close friends moka manyona makauga ũcio nĩtweterera macakaya tu. Angĩ magoka makauga magatũma friends ciakwa twĩ close makamwĩra thiĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ mũndũ etwo nĩetĩkaga. They could not see the future in me, especially that my granddad to higo cieri. So in the process you lose a lot of friends. Metagirira riu macakaya. Yes. Openly. Mũndũ mtomate maki wa mũndũ gĩtarĩ na higo. Gĩthomo kĩrĩa kĩnene ũthomete thĩinĩ wa mũrimũ waku nĩ kĩrĩkũ Mwaki? Kĩrĩa kĩnene thomete mũno number 1 nĩ mũkorwo na relationship na Ngai waku. That is the main thing. Number 2 wĩtĩkie Ngai no kona ũmĩrĩru. Courage. Tondu nĩnyonete twice hĩndĩ ya kũrutwo higo gũtirĩ mũndũ gĩtwaiguĩte wĩnayo ũrutĩtwo no ndarutwo na gĩsurvive. Hĩndĩ ya transplant nderitwo ndingĩũkĩra theatre. In fact ndahetwo option igĩrĩ, either ndegũkĩra kana ndokĩra ndũre wheelchair-inĩ. But I had the courage ya gũthiĩ theatre ĩyo. And within 20 minutes nĩndokĩte na ngambia kwaria. So ũmenye relationship yaku na Ngai. Na number 2 ukona courage. Number 3 kanua gaku gatikanegwe ndegwa ta ngũkua. Oh my God. Ndũkanegwe na kanua eka andũ angĩ maragie. Because there is power in the word. What you proclaim you possess it. Oh my God. Koguo ugahendete onye nĩngwĩka atĩa? No ngũtũra. Nĩngũtũra. Ona andũ othe marucĩte hope. Nĩguo. We ndũkanaruta hope we mwene. Wow. Ngai wa muoyo kũrathima. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Ngugi P.K. Arathiĩ na mbere na gũtũhe mwĩhoko. Ndũkanetĩkĩre kuuga atĩ nĩ ũgũkua. Ndakwĩrire kanua gaku nĩ karĩ hinya wa kũraga, kũruma na kũrathima. Ndũkanetĩkĩre kwĩruma. Ona angĩkorwo ũraigua ũkinyĩte mũthia. O Ngugi oke atwĩre haha na arutĩtwo higo ciothe. Andu metereire gũkua na arata magatũmana acakae akorwo akĩhurũka we ũgũkorwo kĩũraganĩki. Na nĩtũĩ kwĩna arwaru aingĩ mũno, arwaru a higo, arwaru marwarĩte nginya magate mwĩhoko. Ndĩrenda tũkorwo tũkĩaranĩria na Ngugi thaa ici, na ndĩrona mathaa maitũ Rose nĩegũtũhe director witũ nĩegũtũhe ndagĩka cia thimũ 2 tu kana 3 na nĩgetha andũ makorwo makĩaranĩria na Ngugi P.K na nĩgetha amũhe mwĩhoko. Arutirwo na agiikara mĩaka ĩyo yothe atarĩ na higo 2, ndathiaga kahinda kanini na ndarĩ athiĩ. No Ngai tondũ nĩwe mũtorania na nĩwe mũnyitĩrĩri wa mĩoyo ya andũ rĩ, nĩwe wamũigĩte nginya haha nĩgetha akorwo agĩũka kũrehe ũira atĩ Ngai nĩahonagia na nĩatũragia rĩngĩ na rĩngĩ. Hũra thimũ namba ĩyo magũrũ-inĩ ma TV yaku na nĩgetha ũnyitanĩre na Ngugi P.K na Kameme TV. Ngugi, goro wa kũrigitwo mũrimũ ũcio rĩ nĩ goro wĩigana atĩa? Nĩ goro tangĩhota gũtarĩkĩra nĩ tondũ gũthiaga na ũrĩa o mũndũ mũrwaru. Tani kuma 2015 nĩ hũthĩrĩte average o mwaka average ya 2.5 o mwaka including this year na no to March. So it is so expensive. Niki kĩagĩrĩirwo gwĩkwo? Ũtiganu wa thibitarĩ cia gũkũ nĩkĩ ciagĩrĩire gwĩkwo na nĩkĩ andũ a higo magĩrĩire gwĩkĩrwo? Kĩrĩa andũ a higo magĩrĩire nĩ gwĩkĩrwo dialysis stool free ciothe tũtikaheo maita merĩ tondũ maita merĩ thirikari nĩ ĩrarehatire movement hĩndĩ tũtarĩhagĩrwo no at the moment nĩ cirarehwo dialysis 2. Koguo kũringana na ũreka dialysis stool free ciothe. Alafu test cia kidney patients stool free onacio. At least eko nĩ NHIF ĩkabaga icio. Kuga ĩrarĩha 2 nĩ kuga atĩa? Dialysis tũthiĩ andũ aingĩ mathiaga session 2 ũthura thikũ 2 in a week. No tauni ndathiaga dialysis 3. Koguo ya gatatũ payment yayo na problem yayo. Alafu ingĩathire ya gatatũ ndingĩarĩkirie mwaka mũgima ngĩkaga dialysis. Koguo no nyende ciribũrĩrĩcwo kũringana na mũndũ athiaga cigana. Thaa ici rĩ mũnyuaga ndawa, nĩ kũrĩ ndawa mũndũ ethecaga ta rĩu mbica ĩrĩa ũrona harĩa mũndũ ethecaga mũgongo. Kũrĩ ndawa iria mũnyuaga nĩ irĩkũ na ikoragwo na goro wĩigana atĩa nacio? Dialysis session ĩmwe ngũheana ũhoro ndathiaga Nairobi West. Session ĩmwe ya dialysis ĩrarĩ 9,500 hamwe na ndawa icio.
Thutha waku gukorwo ugika nwa transplantwo na ni riu ni hindi kuri rimwe njiguaga ati kidney ni yaregwo ni mwiri uguo ni kuga atia ungiraga kunyua ndawa kuigana he ndawa tuheagwo cia kugiria kidney rejectwo tondu namenya ni foreign body mwiri waku na system yaku he ro ifaitaga foreign bodies koguo he ndawa tuheagwo cia ku reduce immunity igacoka thi biũ ndika fight kidney o njeru no imwe kunyua mieri 6 ingi mwaka umwe ingi maica makwa mothe na riu hau no challenge ikoragwo tondu ndawa ici ni very expensive after transplant ndawa icio ni very expensive ningi tondu I'm in the second month ndiranyua ndawa cia kindu 40,000 mweri. My God. Haya no akohire kidney yake ni my niece etagwo atia Cieri Kasete. Wow. Ungienda kumwira teta ni ekwirwo na ni egutaririo hari. I have only one word for her. She is a blessed girl. Oh my God. Tugacokia ngatho na ni njui kwina thimu kana kwina andu marenda gukorwo makiaraniria na Ngugi PK na ni survivor wa kidney kana higo ciake ciakorirwo ikirutwo agaikara atari na higo miaka na nagakorwo agisurvive kindu gia bata muno akorwo agitwira na agikorwo agikwira we ni kwihoka Ngai ndukanetikire kuga ni urakua ndukanetikire kuga ni uremereirwo ndukanetikire kuga gutamuka maundu moru thiini wa kanwa gaku hindi ciothe aragia ciugo cia muoyo na nicio cigukurumirira ndiuka kwina thimu na nigetha tukorwo tugithie na mbere. Hello Mato wa ndefu kwerwo atia mundu gwitwa Ngeci gutire na oru Mato kuhana atia ndefu guku gwitũ ndefu gutire na oru ngeithirie muthuri ucio mumireru muno gwitwo Ngugi ndageitheka ni ageithika. Okay, riu ri ni ndaigua Ngugi agitariria kaundu karahutia ngoro ya mundu muno niguo na ngaigua akiaria kaundu kangihota gutuma mundu eyumiririe wega tondu na kairitu getagwo cikora turari na contribution ya kairitu kau getagwo Ciko Babe karendagwo gathire kwa kidney transplant na nigakoretwo agithi dialysis Kenyatta na bado still tulio process ini ya korora kana hihi kairitu kau gaitu ni tukuhota gwateithia ka mutumia murata witu witagwo wa nyina Njeri nyina wa Kimenye niguo na ni twakoretwo twikite harambe ya mbere na agithondekwo no gatire kahota gukorwo gekitwo kidney transplant na no ngene korwo na korwo kuma ho mitambo ni ngugera ti gukahurira njuga karagethikiriria ni getha kiigue kweri ni hakona hope niguo ya gutura mundu angikorwo ena murimo wa higo niguo na gacoka ngakorwo ngiuga he kaundu kangi ningi he murata wakwa ningi bado still murateire muoyo wake wa guku gwitu kihingo murata witu muno akeretwo akigio ni higo ihinda inene niguo of which ni akoretwo ekitwo kidney transplant aheteithitio ni brother yake ndikumugatarĩtwo muthi tondu ni arahurũkire na turamuthika no mama kwega kuraga riu ni ndaigua ngũgĩteana kaundu kega ga kumĩrĩria andũ arĩa mena mũrimũ wa higo na andũ arĩa angĩ magakuaga andũ acio nĩ mabiũ andũ acio mena ũtũro ũngĩ thutha wa gũthondekwo ndakena mũno Mr. Ngugi. Thengio Mato kahena thimũ ĩngĩ. Hello Ngeci nĩ kwega mũno kũhana atĩa Kĩrĩnyaga? Kĩrĩnyaga nĩ kwega gũkũ mwena wa Mwea nĩ wondi ya Gathiri gĩcagi kĩa Mahiga-inĩ village. Nĩ kwega mũno ũkwenda kwĩra atĩa Ngugi? Ngugi niĩ nĩ ndamba ndakena mũno nĩ tondũ nĩ ndaigua nĩ atũmĩrĩria mũno ndirarĩ njũĩ mũndũ no aikare atarĩ higo cieri ndamaka mũno nĩguo arabu rĩu ngwendaga kũmũria atĩrĩrĩ no atũteithia twĩre nĩkĩ gĩtũmaga higo ikorwo igĩthũka nĩgetha andũ arĩa matakĩrwarĩte nĩ ũndũ wa kwĩrigĩrĩria. Nĩegũtwĩra arabu mũrie kana kandi ĩno ya NHIF kana nĩ ĩrũgamagĩrĩra mũrimũ ũcio nĩ ũndũ wa mbeca kũrĩa thibitarĩ. Nĩguo iria andũ othe gũkũ gwitũ Mwea Mahiga. Thengio mũno Maina atindia thayũ. No wega.
thengio muno tugakorwo tugithii na mbere na kwaranĩria na Ngugi P.K na nigetha cokie ciũria icio to nituguthii na mbere na kurĩkĩrĩria twambe tuhumuke hanini tucokererie na nigetha twire ciugo cia mwisho atwire uria ũngĩgitĩra na akorwo kihe mwĩhoko andu aria othe moritwo ni mwĩhoko na muno aria mena thina wa mũrimũ wa higo aria monaga ta mangĩkua kana ta mekuhobanirio nitugucokereria na Ngugi P.K ndugathie haraya wi wa bata ndukaneire na ndukanemene. Good morning, tugacokereria ringi tugacokia ngatho ni undu waku gukorwo githie na mbere na kunyitanira na ithui na ni thengio ni undu waku gukorwo gicagura Kameme TV muthingi wa ruriri gicokerie Ngai ngatho tondu tiga ni muoyo na tiga ni undu wa ugima waku tutingirakorwo tugicemania nawe tugacokia ngatho ni undu wa gukorwo gituturia o muthenya ndirakwirire wikarage hindi iyo gakena hindi iyo ukohera mundu hindi iyo no geka maundu maria magukenagia hindi iyo bata ndukarakarie Ngai tondu rucio ni rwa Ngai tugacokia ngatho turacokereria na mundu gwitwo Ngugi P.K na ni survivor wa kidney kana higo na koretwo giikara nginya atari na higo kahinda ta ka miaka 3 kanena no mbere ndaya nguririkania uhoro wa Shambaland Agency Limited na ni undu wa gukorwo mweri 3 mweri ukite ni mugukorwo mugithi kuria mwena wa Malindi na nigetha ukorwo kigwatira eka yaku na ciringi 50,000 magakuririkania ati eke ino ni offer kuri andu aria makorirwo makigwatira phase 1 na phase 2 na ukena ihenya na nigetha ukorwo kigwatira onawe mugunda waku na nigetha nawe ukorwo wi umwe wa aria marathie na mbere na kuigithia no uigithie tondu kwina maundu maingi muno na ni kwenda andu kumwena ucio na nigetha nawe ukonaga umithio wa wira waku na nigetha ukorwo kinyitanira nao hura thimu namba 0721 671762 kana 0707 996896 kana ukorwo kimacerera haria Arc Business Center ni haria hakuhi na Kamaki bypass na nigetha nawe ukorwo ugithie kumariria ni gorofa etagwo Arc Business Center Kamakis gorofa ya keri room number 11 na nigetha waranirie na Shambaland Agency Limited tugacokereria na Ngugi P.K agitohe mwihoko ni mundu warwarite murimo wa kidney kana higo na nionete ni guguthirwo andu othe magakua mwihoko na magate mwihoko nake no ndatikirire kuga ati ni eguthira kana ni ekuhofana ni twacokereria bwana Ngugi tuma haria ha marihi na ni twakiuga thirikari na kuri mundu woria kiuria kamwira tuthi hau hangi NHIF ni rihagira mundu NHIF aiko wina national scheme iyo ni nduriu national scheme na andu mara register nowadays ukariha mweri 500 NHIF ni mithemba iri kwi iyo na kwi ino ya civil servants niguo koguo ino ya national scheme ni makurihagira dialysis maita meri o kiumia o kiumia kiria gitarihagwo ni akota wina blood pressure dawa irio ranyua na icio cihotaga andu muno tondu kwi da expensive muno andu manyuaga to andu aingi a higo methina wa blood pressure na diabetes na no manyue dawa iriku no icio citikabagwo ni NHIF koguo ni no njurie thirikari ikabage dawa ici arwaru a higo manyuaga tugiuka tondu ni watwira kwi dawa urituraga nyuaga nginya muturire waku wothe ri imirire nayo thutha wa transplant gutikiru itangiria wow thina ni mbere ya transplant mbere ya transplant o mundu murwaru wa higo he diet iria heagwo niguo na no hoye andu a higo othe diet iria waheo urumirire niguo ntondu ni njikite dialysis iraihu muno na thina wa tukwata rugo munene muno nginya ro twathia nao ni makaheo watho makarega kurumirira ugiragio kuria ki hindi yo mbere ya transplant mbere ya transplant ugiragia kindu giothe kina potassium he irio ci potassium nyingi muno indo ta marigo waru indo cio cia green to irio ciuma mugunda direct ci potassium nyingi muno no bado no ucirie no urumire urawire cirugwo ni ndagitari hera cirugagwo potassium ikanyihanyihio no andu aingi methina wa kurumira mawatho macio hindi iria wathire ukirwo wina nenjui mundu erwo ni murwaru ni ekaga research nyingi muno igi murimu ucio ni handu magirire gukorwo makirora thini wa muturire na mikarire yao nigetha matikanekorerie ingi haria waingirite ni kiregira andu memenyerere muno ndukage na high blood pressure akwa wi nayo unywe dawa utegutigithiria iko inomo
Number 2, angĩkorwo wĩna diabetes unyue ndawa ũrĩa kwagĩrĩire tondũ icio cierĩ nĩcio the leading cause cia higo gũthũka. He cause ya gatatũ na ũtuĩro tũngĩka nĩ gũciarwo nayo, nĩ mũrimũ wa inheritance. Koguo angĩkorwo nĩ inheritance no ũcenjire lifestyle yaku yarĩ nĩkĩ? Yakwa nĩ inheritance. Yarĩ inheritance. Rĩu kĩo ingĩekire korwo ndamenya tene no gũcenjia lifestyle. Mĩrĩre. Mĩrĩre na kĩrĩa ũkũnyua. Wa avoid indo cigũthũkia higo yaku. Haya, rĩu rĩ tũgĩcoka thĩinĩ wa mũciĩ. Mũtumia waku na ciana ciaku rĩ ciagereire kahinda kaigana atĩa mĩaka ĩyo yothe? Thĩna ũrĩa thũcio magereire ndingĩhota kũ describe. To ingĩgeria kwerethera thĩna wa mathire naguo no ko njoketie thĩ mũno. To gũtirĩ stress nene ta gũkorwo na mũrwaru wa higo nyũmba. In fact makinyaga handũ ndauma dialysis ngakinya mũciĩ ndingĩhota gwĩka, ndingĩhota kũrĩa, ndingĩhota gwĩka atĩa, that day matikũrĩo nao. Ndathiĩ wodi nao matingĩka atĩa, matingĩrĩa. They have gone a lot of stress. Thĩna ũkagĩra rĩrĩ andũ aingĩ maconcentrate na mũndũ wa mũrwaru maticoncentrate na caregivers. Na caregivers nĩo makoragwo, in fact wewe mũrwaru ndũkoragwo na thĩna, problem ĩkoragwo na caregivers. Na wa caregivers mũtumia wakwa na ciana ciakwa. Mũtumia waku nĩ akũnyitĩrĩra mũno akorwo nĩ angĩ mangĩorire tene. Aingĩ nginya mbeca cithiaga thĩ hanini makora. Wakwa tũikara nake mĩaka ĩyo yothe about 10 years na tũrĩ onake nginya rĩu. Etagwo Ani Wanjikũ. Nĩ muoka nake? Ndũkĩmwĩre kaũndũ onokorwo akĩrĩ o haha, na nĩ njũĩ nĩ arakuona kamera-inĩ. Nĩ njũĩ nĩ aranyona. Nĩ tũgũtũrania maica maitũ mothe. Nĩ mũtumia wa bata mũno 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 mũno. Na rĩu rĩ director wakwa etagwo Rũcia auga atĩrĩ Agĩkũyũ matiũĩ kwĩra mũndũ kaũndũ romantic. Ndũmwĩre nĩ ũmwendete mũtumia waku. Okay, nĩ ngwendete no kuma tũgũtũrania maica make mothe. It is more than loving somebody. That is an assurance. Thank you mũno. Agĩkũyũ nĩ metĩkĩrĩtio maũndũ mau matiũĩ twatigeire athũngũ. Otherwise rĩ vision yaku kĩroto gĩaku nĩ kĩrĩkũ Ngugi? Ũmũthĩ ũyũ Ngai angĩndeithia nĩ kũ encourage andũ arĩa othe marwarĩte atĩ he mwĩhoko wa maica thutha wa kũrwara. There is always a second chance. Thaa ici mũrona Ngugi wa kerĩ, Ngugi wa ihinda rĩngĩ, tondũ ũngĩanyonire mwaka ũcio ũrathire ti niĩ ũrona haha. Aca kwa mũndũ wothe mũrwaru nĩ ndĩrenda kũmũmĩrĩria ndĩmũrehe ihinda rĩngĩ rĩroka ategũkorwo na thĩna. That is my main. Thĩinĩ wa thabarĩ yaku ya kũrwara rĩ nĩ mwacemanagia na andũ aingĩ mũno marwarĩte mũrimũ wa higo mũno. Na nĩ njũĩ amwe no arwaru. Ona rĩu marĩ o kuo. Nĩ harĩ haritũ mũno thĩinĩ wa mũrimũ mĩaka ĩyo yaku wakorwo wĩ mũrwaru. Nĩ ihinda rĩrĩkũ rĩanaritũha mũno? Ihinda rĩrĩa rĩanaritũha mũno nĩ 2015. Hĩndĩ ĩyo ndaikaraga njikarĩte gũ twĩ nawe higo cikabasti o rĩmwe na ngambia kũ bleed kũndũ guothe. That was the most difficult time. Waikarĩte ũguo? Tũikarĩte thĩ ũguo higo cia bastaga o rĩmwe ngambia kũ bleed na ruo ũtangĩ explain thĩno. 2015 was a bad year. Hĩndĩ ĩyo wĩ mũciĩ kana wĩ thibitarĩ? Mostly cia bastaga ndĩ mũciĩ na kuma Thika gũkinya Nairobi ndona atarĩ mwaka. Nginya ngakinya handũ nga lose memory nĩ ruo. I remember February 2015 for 14 days ndiũrũ ndamenyaga. Nĩ ndaragia no ndiũrũ ndirikana nginya ũmũthĩ ũyũ. It was pain ũtangĩ explain. Haya, andũ kaĩ mũkoragwo mũkĩenda wĩra ũhana atĩa angĩkorwo Ngugi P.K nĩ acokeirio ũgima wake wa mwĩrĩ akagerera kũndũ akoragwo higo ciake igatũrĩka akaura thakame kũndũ guothe 14 days akiuga atĩ ndarĩ aririkana ũrĩa gwathiaga na mbere no ndarĩ auga ta macokerere ndũrĩ wetĩkĩra kuga atĩ niĩ kanua gaka gatirĩ kaigua ndĩraigua ta ngũkua. Ona andũ othe magwa nginya thibitarĩ moka makauga njohorwo. I remember 2015 he andũ mokire makĩra mũtumia wakwa ohora mũndũ ũyũ athiĩ nĩwe mũnyitĩrĩire no niĩ twĩ nake tũtitwauga nĩ ngũkua. Icio nĩ ciugo cia bata mũno wauga mũthenya wa mũthĩ. Ngai wa muoyo akũrathime. No wende gũkorwo thirikari yagĩrĩire gwĩka atĩa Ngugi gũkorwo ĩgĩthomithia tondũ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno andũ matoĩ. Ũrathomire ta rĩu wĩ mwarimũ mũgima wĩgiĩ mũrimũ ũcio no kũrĩ maũndũ ũngĩerirwo
matangia ungiagire gukorwo kinyite hau githomo kia muingi ri thirikari ibataire gwika atia kana no ungiteithiririo ri no waikage ithomo cia muingi ciegimainie na murimu ucio ingiheo chance ni ndingikari undu ungi there are only two things yagi horo wa higo na horo wa Ngai tondu in everything at least Ngai no we iguru hau no na no nginya wiki atia wimenyerere so awareness is the best thing to call not to help platform yo tatagira inania to heagwo munyo o muthi to 14th March I wish ora indo cingi ciaragiririo no twererio horo wa mirimu ino to yo platform ari turiaragia maingi wacemanitie na roru taigana atia thini wa thibitari ahigo ndingi matara to ugicia kuma 2014 kota na Nairobi West kwa ndathiaga na ikwende twako even one day twako turi andu 60 one day yes I remember around 2016 Nairobi West twako turi andu 60 one day and it is throughout except Saturday so it is so many people yes nero aruingi muno wathie Kenyatta okora group teyo wathie Parkland Center okora andu tacio we are so many thini wa rugendo ruru rwa kurwa miaka 10 kuri andu mokire ukona makihuruka magagutiga andu aria twambanirie diocese now aria tutigarite tutingikinya andu au na mwambitie andu taiga twambite turaingi muno twakihura ward ngima oh my god no athi bandu mathite magithia tukionaga ange twi dialysis machine na mundu muriganitie akahuruka we ugatigwo kwa Ngai waku no mwega ngeka dialysis de machine ndana collapse maita matandatu ala fortunately hide da collapse na si hakuhe ngari state koguo Ngai aturite anyitiriire muoyo muthenya waku utari mukinyu ndure kondo ngethie Ngugi ndarora mwiri waku ndona wihurite irema icio ni cia ndu ici nĩ nyamũ twĩtaga fistula twĩkagĩra dialysis gũkũ he maita me magwĩka dialysis no wĩkĩre haha ũguo ĩno ĩtagwo fistula ti fistula mũmenyerete ĩno nĩ ya dialysis akorwo ti ũguo ũhũthĩre kathita ĩkagĩrwo gĩthũri kwa fistula ndageririe kirema ndahũthire fistula kĩndũ mĩeri 6 tu ici ingĩ irema icio cia fistula nĩ kũrema ciaremire kathita nacio ndĩrahũthĩrire 9 koguo mwĩrĩ waku ũthĩnjĩtwo maita ta kuma ndambia dialysis nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ hutĩtio nĩ ndagĩtarĩ wa gũthĩnja maita 20 haya reke ngorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri igĩrĩ kana ithatũ andũ arĩa marathiĩ na mbere na gũkorwo makinyitanĩra na ithuĩ Facebook Kameme TV Kenya. We should always soja wa Mudoro, we should always learn to say thank you Lord when happy and healthy, don't always complain to God. Nĩ mũndũ gwĩtwo soja wa Mudoro arakiuga atĩrĩrĩ nĩ wega kwĩbundithia kugaga thengiũ kwĩ Ngai ti hĩndĩ ciothe gũkoragwo hĩndĩ ciothe no gũtetia ũratetia Ngai. Cecilia Mũgombarĩ, Ngai nĩonanagia ciama nangĩ maticionaga nĩ kũrĩ wa ihinda rĩngĩ. Amen. Cecilia Mugo. Jaribeba tuned sawa wageshi, the guy looks very healthy na ndari etikira kuga nĩ egũkua ona mũthenya ona ũmwe ndiramwĩraga mwĩrathimithagie na kanua kanyu na no inyuĩ mũrĩruithagia na kanua kanyu mũgũthĩnjwo maita 21 na ndari etikira kuga nĩ egũkua. Washiko maitho mega watching from Laikipia. Esther Thathi nĩ Ngai gũtirĩ ũndũ ũmũremaga. Ameni. Margaret Magi ndiramũririkana ngĩmuona arehetwo TV-inĩ egwake mũciĩ ndaririkana ũrĩa nĩ wanjĩra kũrĩ hĩndĩ twakũrehetio haha. Mwangi wa Kano Pezini Mama twĩ hamwe mũno mitambo-inĩ. Mary Shira gakiuga where is the wife, I wish to see her and thank her. Huyo Mungu ni zaidi ya vile nilimdhania. Ni kweli ni Ngai nĩ mũndũ mũnene mũno na Ngai ndahana mũndũ. Cecilia Mũgombarĩ, he Ngai hinya nĩ tũikarage twĩhokete Ngai baba Shiro Ngai athie na mbere na gũkũhe hinya na ũtũre he mwathani nĩ ma kanua kena mata gatiagaga wa kuga ndinanyite gũkorwo kĩra ũũ. Mũndũ gwĩtwo Mase Ndirango, God bless the man, quick recovery. Amen. Wagura sponsor kweri Ngai nĩ Ngai na egocithagia na iciko ta ici. Kiugo kĩa mũico Ngugi P.K kũrĩ mwĩrori wa Kameme na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ ikereka rĩu rĩngĩ. Ngeithi Yaya haha nĩ mageithie no ende kugeithia my brothers and my sisters ciana ciakwa o harĩa cirĩ ciothe. Arabu no ende kugeithia andũ meĩtaga
PK Blessed Friends. I have a group itagwo PK Blessed Friends. Na angĩ metagwo Kimango. Niguo. Na angĩ metagwo Roko. Na aikari a Ngoigwa othe arĩa ma supported throughout. Niguo. No ende kwĩra andũ tũikare twĩ healthy na above all twĩtigĩre Ngai. Amen. We have the last word in our life. Amen. Yes. Nitwacokia Ngai ngatho na nitucokagia ngatho muno kwĩ Ngai ona kũrĩ we nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Tugacokeria Ngai ngatho muno nĩ ũndũ wa andũ arĩa tũhutagia na tukorwo tukimemerekia thabarĩ yao na ndamaconorithagia na makahona. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo, ndũkaneire na ndũkanemene, tũkũnjĩre mũkwa na nĩgetha tũkorwo tũmenye maũndũ marĩa mahanĩkire, tũingĩre thĩinĩ wa social hour, tũgeithanie, tũkenanĩre, tuohanĩre, tũthekanĩre hamwe tondũ Ngai nĩ akwendete muno makĩria. Ndũkanerume ona rito na rĩmwe tondũ nĩ ũrĩrathimaga kana ũkeruma. Njĩtagwo Ngĩcua Kariũki, Ngai wa muoyo akũrathime na no tũgũtonga in Jesus name.